ena ciana ithatũ na gũtirĩ mwana wa ithe na ũrĩa ũngĩ na we ndendaga kũhika rĩu atanakinya kũhingwo atanakinya rĩu akaigwo nake rĩu hau ũguo rĩ rĩngĩ tuothe agĩa na CS agakĩhingwo akĩhingwo tondũ ũkĩenda ciana rĩngĩ rĩu agatuĩka atĩ we nĩ stew nĩ soft landing ya thuri rĩu kuma na kũrĩa nĩ kamũcũthi nĩ kamũcũthi rĩu hingo ciothe ariugaga atĩrĩrĩ arĩa aragia ũhoro wa my children mwacemania nake nĩ my children my children wakĩmũria rĩu rĩ nake ithe wa ciana rĩu to nginya gĩkorwo gĩchipaga in nĩ athiĩ na kũu atimenyaga kũrĩa athire niĩ nĩ wacio yes ndirakĩũĩ kũguo ingĩigua mũndũ anjĩra ũguo ngamenya ũcio nĩ mũcũthi wa thuri kana ũrenda kuga atĩa safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme ka mũingĩ nĩngetwo Mansaimo nina nĩngetwo Katta tũkĩhomoka David Kigomo Elder rwĩmbo rwĩtagwo ũkangũinie tanainio nĩ yes because maũthĩ maku they are telling it all yes you are good yes we ni msuri yes atĩ we no ngwĩte na ũke aragĩtarĩria maũndũ marĩa wendo bataire gwĩka na nĩ ũigaga aziri ĩni yes no ti andũ othe tũngĩkiuga atĩ mangĩkorwo makĩrathimĩtwo na njĩra ĩyo aca ya gwĩkorwo atĩ nĩ wakĩhikana nĩ wagĩtuĩka mwega kũrĩ andũ makoragwo nĩ ahiku na nĩ oru kana angĩ makoragwo mahikanĩtie na still ti andũ ega rĩu ũngĩkona mũndũ gũkĩinĩrwo na githĩ ũkiuga nĩ ekũrĩkanĩire nĩ mũndũ mwega exactly ndĩngiraga ngeuria kana hihi whether it was for all to get married all no it's a big no hiyo ti answer ya I guess hiyo kana I doubt koguo ti andũ othe mombĩtwo mahike aca ti andũ othe mombĩtwo mahike kana mahikanie amwe nĩ agwĩka atĩ nĩ agũcanjamũraga andũ na gũkũ outside there is still that part na no kũrĩa angĩ rĩu atĩ kũngĩha mũno ũkona gwa kũũrĩra nĩ ũgũthiĩ safety corner akamũiria kwagĩrĩte mwaki ũhorahũrete ombĩtwo ũguo aikarage ũguo na Ngai akĩmũiga hau akĩmũiga thĩ ĩno atũre muoyo akorwo atĩ nĩ safety net ya mũndũ fulani yes marriage is not for everyone aya angĩ rĩu nĩ ongũragia aya matombĩtwo arĩ agũkoma rĩu thĩinĩ wa marriage reka ũtige kuga matiombĩtwo marĩ korwo thĩinĩ wa marriage hũthĩra rĩu kiugo kĩhũthahũthũ nĩgetha ndũka-include Ngai handũ atarĩ aya nĩ tũkiuge kĩhiko ti kĩa mũndũ wothe hau nĩ tũretĩkanĩria nawe rĩu aya matombĩirwo kana aya matarĩ thĩinĩ wakĩo rĩ aya matarĩ thĩinĩ wakĩo na nĩ akinyu rĩ mombĩtwo mekage atĩa gũkũ thĩ kũrĩ akwĩroragĩra arĩa marĩ ihiko-inĩ maũndũ marĩa mega na marĩa moru maragerera magakorwo me maribari kũrĩ agũikaraga hau nĩgetha arĩa mauma kũrĩa ihiko-inĩ rĩ moka na gũkũ nja rĩ makĩgĩa na soft landing na safe landing koguo nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ gũkora mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra maũndũ maku ũrĩa maikaire na agakũhe should I lean on no as a man yes okay no both sides both sides both sides okay koguo rĩu no hakorwo na somebody else nyina wa mbũrũ angĩthiĩ akũrinon yes rĩrĩa kũngĩtuĩka atĩ we nĩ mũtangire wa mũtanga nĩ mĩrũ kana nĩ female ti mĩrũ akĩrĩ mĩrũ ndũĩ waiga ti mĩrũ ndauga nĩ mĩrũ nĩ harĩa ndauga atĩrĩ akorwo ndahikanirie we wĩra wake tu rĩu nĩ wagwetagĩrĩra atumia arĩa mauma kwao kana arĩa me kwao akamahe a shoulder to lean on it will be okay ndũkamake rĩu angĩgwĩka ũguo nĩkĩ what kind of a man is that na nĩkĩo wonaga niĩ nĩ ndaremirwo nĩ ũhoro ũcio tondũ niĩ ndingĩoya mwana wene njĩke atĩa niĩ ngatece thĩinĩ wa kĩhiko nĩgetha rĩu nyina mbũrũ rĩu agagĩcoka akĩheo shoulder to lean on acoka rĩu oka gwaku rĩ nĩ egũcoka nĩ egũcoka matikoragwo marĩ atĩ rĩu acio nĩ andũ arĩa matarĩ ihiko-inĩ classes ciao yes ya no ndaiguire atĩ nĩ mũcũthi wa thuri nĩa ĩthondegwe mũndũ anjĩra ũguo nĩametigagĩra wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ mũcũthi stew
Men stew. Nega stew gathuri. Nere kwasio. Kanega stew. Azio nere kwasio leo. Na ukihodera. Wata hiya gathubutu we gatika twaru na tuminje. Nere kwasio leo. Meho. Goti undu mendagao. Kanera maiga. Matikwenda ihiko. Kanera meraga. Matikwenda relationship. Tiara mjigwa makira antiko anti. Mimi aonere attract married men. Yes. Ti wacio. Ni wacio. Koguo mokire thĩ matwike and mostly ukoraga matirenda kindu maugaga me and marriage we are no ni bara attract haya ukaigwa mundu nginya kiuga atiriri ni ndingigia ciana ati ngie mwana ati njuga ni ndagia mwana na mundu itaramenya ati ingenda mwana wake no ndimuone better stay like that. Koguo kwenda ati kuge from the same source. Do ya kwenda from the same source na watu asia kuge from the same source ri nake no ugukaikare hau dada ngioneka kuri wareto kamucuthi gathuri ihona ni na andu acio niki magi ikarakara makigia ciana na guku nja ni makuaga na ihenya ndimenya gitumi athuri acio menya ndamenya gitumi ukaigua ngaya mathiko-ini ndimenya gitumi macoka ugwa no ari ukaigua ati ena ciana inyanya na guku nja no kerwa ati ciothe ati arathomithagia yes ati na mukandoi nao ari ngathi yes batumia acio na ciana magoka kugira mbu hau hingo ya mathiko ukaigua ni mathi marugamia hari marugamia nginya mathiko mena makotoda mathiko ma mundu twathiite kwenda gutinda ngigweta guku ona wari kuo atumia ahiki maririre gukira mutumia ndamamenya walirikana yano makarika kwa ndo waigwa akira irigo-ini ukaigwa bu ngikwira mukuini ekurikanire kira ukaigwa na irigo-ini ari mundu anyitikana urahurutirwo na hau riu koguo riu he mundu utekuhika na gakoragwo na mwana waku ena wakwa yes ena wa mundu gwitwo Faulu uyu wa kiria Mr P ena mwana wake yes ena ciana ithatu na gutiri mwana wa ithe na uria ungi na we ndendaga kuhika riu atanakinya kuhingwo atanakinya riu akaigwo nake riu hau uguo ri reke tuothe agia na CS agakihingwo yes akihingwo tondu ukenda ciana ringi riu agatuika ati we ni stew ni soft landing ya thuri riu kuma na kuria ni kamucuthi ni kamucuthi riu hiko ciothe ariugaga atiriri ariaragia uhoro wa my children mwacemania nake ni my children my children wakimuria riu ri nake ithe wa ciana riu to nginya gikoria gichipaga in ni athie na kou andimenya kuria athire nie ni wacio yes irakiui koguo ingĩigua mũndũ anjĩra ũguo kamenya ũcio nĩ mũcuthi wa thuri kana ũrenda kuga atĩa kuri andu na guku nja mari kuo makirite nao nio matuire na itwa riao ati matikahika yes koguo ri nikio tuga atiriri kihiko is not for everyone okay marriage is not for everyone nikio na bara cingihiti uguo uria ukiri muhiku ri na ni arakinirwo na ni eragwo ani wabatana ni wa mwanya ri ucio akiumbeirwo kio no ngugiciria kindu ta 80% ri ni mwirikaniririo basi muno kwere uthena ni kumenya kana mwirikaniririo kana we wakio kana ndu wakio nego ugeba kora kuo thiini ni haro bia mwatobora ona kuria tuthuri tutombitwo twitwa maundu ma ni kwirikiriria na society kumoragia okahikania yes nitiguo na mundu uyu ndari mauthi makwata guikarania na mundu ungi ndari tondu mundu uyu uritwo ni kiburi ni mundu uyu uritwo ni ruthura na rumena yes mwinono mwiyambo ndoe gucoka thi mundu uyu ni mundu utamenyaga ati temperature cia Bata ni cibataraga guikaruka thi yes na ni mundu wikaga maundu we uria we kwenda guti mundu ungimuria kiuria ndoragio ndoragio no ni okire agicamania na mundu agiciria ati no ahote we guthie kumutem aingira riria mathire muno o akigeragia kumutima kiona ni aremwo ni kumutem
Nake ona riu ungikorwo thiini wa kihiko-ini na eko thiini na ndi araigua ucio menake tiwe wake ungenda kumutara atia. Dr. Love arauga atiriri the counselor here. Yes. Arauga angikorwo ni uraigua uria we nake kihiko-ini na ni ukigeretie piu no kaigua tiwe waku piu neguo gutire mundu wombitwo nigetha anyamaragie mundu uri ungi. Somoka. Asante. Yes. Haya nake uyu nake ucio riu nake wa kiumari ndagitari wa wendo kiuria giakwa no kimwe na ndikio kia muthia kwenda kuria aguo kugeria ndwaigana nigetha amenye weti wa kihiko ari athe angihota kugeria nigetha ahote nginya riria ari ona uria wi waigego riake. Yo gigicoka korwo ni wahikanitie no kigia ciana no gacoka kaigua thiini waku we mutumia no wahikanitie na wi mundurume Catherine Jenner. Hau na ho aguo gwika atia ubataire ume kihiko-ini kiu na ihenya muno uthio kahike agurire baba wa Kardashian ri ucio no nyende kucemania nake ona ria gathi America ko America ria gathi America no nyende kumuonera one haraihu. Yes. No kuria keeping up with the Kardashians. Njuri haria koragwo ni atigera ni ndathie ni gatwarwo ni atoni manyo ni kuria Kardashian makoragwo thio ndimuonere haraihu tu ona kitukate kundora ri ndimwere guo kugwera ndimugeithie ona tandorete ndimugeithie ndungiciara ciana ithano ucoka wambie kuigua ati utuika mutumia ati ni uiguaga muthuri ati uiguaga ati we thiini waku ni mutumia we thiini wa mwiri wa mundurume. Yes. Ni gwiguire augire we thiini wake igwiraga there is a lot of mischief in marriage. Mischief jo muno na ni gutuika gwatuikire gugiuka uhoro ucio wa awauga atiriri wa mundu utari wa ubangiirwo kihiko kana utataririrwo gukorwo akihikania gukorwo ati ni tondu wa society uria gukukua utahikanitie tondu ri muthuri uraigua ati thiini wake ni mutumia wikuo ri na ni mundu menene uraigua ati thiini wake ni mutumia wikuo ri ndagwo kuhikania na agie ciana no riu baba wa Kardashian thutha agucava maica agicoka agikira akiona aca no nduika mutumia ana agitamuka nagituika mutumia agikirwo hormones agora hormones ura gona basi yake ti amucetho ni nene gukira andu amwe guku ucio nena itheru ataki mchezo itheru mzeraini na nginya gathoko kuma kuria karuri gathoko na kitu ndo zake Anastasia Karanja pale rubarita gukimuonei. Yes. Na heka udonyonire omothe uko mitandao-ini and it is alarming. Yes. Dagoretti South sub-county has the highest drug addiction rate in Nairobi County, with a survey by Nakada showing that 25% of its population is affected. 25%. 25%. Yes. Yes. Is affected. Yes. Na tukeri horo affected ire. Omenya aturaria uhoro wa munyui na aria ahinyagiriria. No anyita munyui. Riu nacio we are talking about a quarter ya kindu turagita population ya Dagoretti South. Andu aya ni andu makoretwo mena addiction nene muno ya drugs guku mucii wa Nairobi thiini wa Dagoretti South sub-county. The report yatuika ati ni rank Kibra at 23% and Mataaro at 22%, with youth aged between 15 and 24 years being the most affected. The productive age. Yes. Between 15 and 24. Yes. Riu ndure wa magegania fiuri Motoini ward
has been identified as a hotspot, with heroin being the most commonly abused drug. Motoine no ene ha? Na githeti na motoine? Yes. Na ne kwa mundu gwitwo KJ? Kire constituency yo? Ari na githeti ukiona uhoro uyu ti uhoro mwega ona hanini. Ni uhoro muhiu ataki. To turakiaria ukeri uhoro wa motoine uraria nginya uhoro wa center, the great center. Yes. Uraria uhoro wa area yo. Na watweka riu ona dawa ira iratweka abused muno ri. Nginya ukarigwe kinyaga atia ku ni heroin. Heroin wa mbere ndire handu ikoragio area ya Kiambu. That is known. Yes. So dawa no, it's being trafficked. Ni kureho irareho all the way from outside the country. Yes. Na kuratweka ate motoine and kwa kwena highest addiction when it comes to heroin consumption. Na watu ka Dagoretti South. Na ndirigeta guthikiriria hindi mwe haha baby top me na kou. Ndika no athikiririe Igoma thiete action station hiyo. Yes. Just juicy. And you could tell. Yes. You could tell. Andu aria araria nao hau. Andu aria araria nao hau no tekubatara guthie kuona ri. Ni ukwata kwira na hindio menya ri Dagoretti South. Yes. You could tell at the area yo in a problem. Riu turakiaria uhoro wa 25% of its population. Yes. A quarter of its population. Yes. Na thirikari ikireta tu. Na tutirari uhoro wa bangi. Tutirari uhoro wa bangi. Ati bangi tukioya ni ria ikuragio irakurio kou. Now you can imagine riu taigithikiriria tiriri turaria uhoro wa dawa cia kurevia na tukaria uhoro wa agikiro gia 25% of its population is affected. Yes. Kwagwo aria ma affected ni aria tukaga ni anyui o enyewe. Tukaria uhoro wa aciari ao aria maciaranirwo itura rio ri enyewe. Yes. Turaria uhoro wa 25%. Kwagwo ndakugatiriri ohe meciina. Kayo ti okuota. Ohe meci igana ina hena mucio mwe affected. Hena mucio mwe we na bara. Yes. Ikonainie na ki na dawa cia kurevia mwena ucio wa Dagoretti. It's not a joke, it's not a small thing. Yes. Na ndwaigwa andu aria majority who are partakers of these drugs is between the age of 15 and 25. Andu aria tu ungiuga hau niho mundu acetagira nginya muturire wake. Acio ni andu magukorwo me thukuru. Wanyita? Yes. Acio ni andu magukorwo matire thukuru mema colleges. Ni andu magukorwo me thiini wa polytechnics. Yes. Ni andu magukorwo me mawira-ini. Mundu ni hingo akorwo andikwo. Yes. Yes. Ni andu magukorwo me very productive. Eno ni bisa itari ya itheru. Ti bisa itheru eno. Yes. Eno ni bisa itari ya itheru. Na ni kuonania how low we've sunk. Yes. Where we are ihinda-ini tariri. Ria turaria uhoro wa 25%, Kibra no igo ni 23. Kundu kuria ungiuga atiriri kuu ni kuongeciria ati statistics icio igifata kana kundu ta kuiguru kana kundu ta Mathare ni 22. Yes. Yeah, you know maundu mangi by the way ni maundu mena ruo, especially wakira wacirio uhoro wa aciari ati kuigwa o miciina muci umwe ni affected. Riu over to you the radio DJ. Itondo gwikiuga atia we kazi yako tu ni ithio ira itu ni ucio. There isn't much we can do about it. Yes. Apart from talking about it, and then ni hari honge iria ifataire ukorwo ikiruta wira ucio. Exactly. Yes. So dawa ya heroin ni yuma kuraihu muno igituika ati ndiratuika consumed na ni hinya muno gutuika ati ni rarehwo ku guto honge cio gitiri tamenyete no kumenya ura kurathia ati ni ukaga no riu ndui ni tore wakigua mwarimu thukuru ugaga kiraga kauga atiriri nie ona ndiramaka munyite kana mwage gwika atia kunyita gutiri ukaga gwaki gwakwaja andu acio namba nene macokaga gutuika mathia iteici wonaga nona iteici wonaga acio meragwo uguo nio moyaga ite guku thirikari-ini acio meragwo. Yes. Ati tigai kumaka ona mugweka mutikanagwe mutikaga gwakwanja. And now the teacher suffers. Yes. Matura na mundu wetagwa Ngamisori Ngau agambaga matona goira uria matura maruta muritu tondu wa riri
all do all there, for every action there is a reaction. Nihari, there is a reaction. Kwa guari, ha kinyate either ni modo togweta muthigari uria wihoiga ni ngurekereria na ndiramaka tondu na maranyua ritikavira itu kana ti ciana ciakwa I tell you before the close of the circle, before the close of the ring, onawe you will have felt it. Mutekumakania no ginya you will have felt it ya ku affect na njire mukanere no ginya omuhaka ikoguo uhoro cio ni uhoro wa magegania na tondu maundu ma maragio ni na kada ringi na ringi ona ka gutindanirwo nayo na honge cio gitiri ka gutindanira kiriro gia ciari taru jigua ni uhoro ta wa njohi na bangi na uici no korore we matura ni jigua no atumia mari uhoro cio is just go by the wind. Yes, uhoro cio gathirira hau ringi na ringi. It is now time to take action tondu mundu raigire we are going to lose a whole generation. Yes, and we are losing it, a whole generation. Tondu ngigitara miaka 15 ri nginya miaka uturega 25 ri, that's a generation. Na mundu wa miaka 15 ti atene aguikara aginetete miaka 15, that's a whole generation. Uria wina miaka 17 au kinja 18 19 20 ni generation iro. Yes, we are losing them to drugs. Tondu ungigwa riu na ndaiguire na na ngeragia na mundu na hauta tukimuria akijagoro utiendaga itheru guku ni dawa ciekaga atia inyuao yona hitare mwikiriro wake ona na kada ni rakiguire ku ni raruta findings. Over to you kana over to them, the security agency. Yes, the tumetaga administration. Yes, ni omena wiro ucio tondu kuri ona nyumba 10 kundu ku kundu kuri ona masivo kundu kuri na metago DCC mario kuo. And when this is happening, by the way, it is quite unfortunate tuihinda-ini tariri thiini wa bururi witu. It is quite unfortunate ati miaka yothe twi haha riu. This is where we are. No turari horo wa kindu gitagwo drugs especially na gikiro kiu muthuri kaya muitake nyuo mwana ucio cia nyuo cia kira icio tondu kuria twaigua maundu riu ma uhoro wa heroine gikiro kiu ni hingo ingi kwari na report ta icio ma Mombatha riu ngano ta icio ma Mombatha cigwa kuma Mombatha riu turaciko kuma o haha Dagoretti na Mombatha ni closer home ni ugiakiugire riu ni undu wa iria riu na andu riu guku we are talking about Dagoretti githinjiro kia nyama and mutoino wa andu kaigua ni ku heroine iranyuo pio. Then you even wonder where do they get the money from. Yes, yeah, safi basi ni mitambo ine ya KamemeFM. Good to see you. Me too here. Aha. Yes. Ni wakiurire. Tondu tutiakuonire kiumia kiu kingi kirigite. Ngeciria kahoma kauma gwa Katta gaikurukira gwitu. Ni ko ni high altitude. I'm telling you, yeah, true. Gaikurukira na gravity. Ngai akire mwega ndikiri sawa. Aha. Gathauti ni korite. Neguo. Riu ona ndiathire wira wiki yothe. Kavari. Kavani ngitwiragwo ni ndagitari ugaikara giti kiu muthenya wa Tuesday akaiga atiriri. Utongoria munene wa mundu ni ugima mwega wa mwiri. And I know that is the truth. But you okay? I'm okay. Aha. I thank God for that. Na ni joy kuri andu manjethete muno. Neguo. Weci andu ni mahuragira thimu makanjira toigwa Kameme kari ki kurathie na mbere. Ni twamerite ndugukorwo kuo. Na ngugiciria gugigutanya gwitu kwa umuthi ni ati ni gwagikinyanira. Nima. Na karibu sana. Ndona muthoni ni agutwara kuria mitandaoni. Okay. Kuria Kameme official. Akora kwa Facebook. Yes. Nigetha aria matakuwe makumenye. Na aria mangira guthikiriria magikuonaga ri. Magikeguo. Ni tuthomete maundu maingi muno. Asante sana. Wambere reke nyambe ndume ngeithi ciakwa kuri muthikiriria wa Kameme o kuri ari mundu othe uraigua ruthiomi ruru either thiini wa bururi kana nja ya bururi
na ndimacokerie ngatho kinya ni kuhoera ni kuri mutimia urire thimu akinjira oi niguo tugwetereire umuthi twaigua kiri murwaru kihone tondu ni getha tugagikuigua hindi iyo ingi Ngai ni akindeithĩtie na ngakihona na ngiriha muthenya umuthi ni getha tuthie na mbere na githomo na ni tuthomete maundu maingi na bado turariririo ndeto cia will na last week but one twakoretwo tukidiscuss ndeto cia written will na characteristics kana maundu maria makoragwo ho thĩinĩ wa written will na ni hari maundu maria taugite thĩinĩ wa will iria written no muhaka makorwo ho na tugikiuga will no muhaka ikorwo iri in written form na igikorwo kuri na witnesses na tukiuga no muhaka ikorwo no ikorwo irio na njiro ingi yothe na tukiuga gutuika in written form material important na ni twakiugire no andike handu hothe so long as ni handu ndugikiandika handu hacoke hatharuke uri ugikiandika no muhaka uki make sure ati haria wandika ni record cikuigika na ni undu ungituika verified matuko mana hau gathutha-ini na tugikiariagia tukiuga ikiandikwo no ikorwo in any language na no ikorwo na ruga o yothe na tukiuga igikorwo ina ruga iria the testator atala understand no muhaka will yo twike accompanied na affidavit ya kuga mundu ucio ni explainirwo na ki understand na gi confirm maundu maria mandikitwo thiini wa will iyo then tugire no muhaka hakorwo na witnesses thiini wa written will na witnesses tukiuga they should be at least 2 witnesses who are competent na nitwaririe na njira ndikiru tukiuga who are competent witnesses na tukiuga witnesses yaya no muhaka makorwo ho nigetha mone the testator agisign will tondu wira wa witnesses ni gu confirm ati will ino twandikire haha ni will kana will ino yandikitwo haha kana signature no ikiritwo thiini wa will ino mumiandiki niwe wa mikirire kogwo wira wao ni ku verify kana gu confirm will iyo ni ya mwene kana signature ni ya mwene will na tukiuga will yothe isainitwo ni mundu umwe will yo ti valid na ndengituika ya gukinyanira ikiro thiini wa igoti-ini no twakiaririe tukiuga witnesses it's advisable either magikorwo mari umuri munini ukirora ki miaka guti mundu ndaikoragwo ki miaka kana muthenya wake wa gukihuruka no ni gukoragwo guki expect ati andu aria akuru matuko mao makirio mathiangu na kogwo ungietha witnesses magithiangite ki miaka hena possibility ati no mathie mbere yaku kogwo ni wega hindi iria uretha witness ugetha mundu wina miaka minina nini ni tondu wa that possibility then no twakiugire ati ugetha muira kana witnesses no wega makorwo ni andu mangitiricika ti andu uguthie kuririria na kuu kuria makoragwo ni andu ui kuria maikaraga ni andu mangiendeka no moneke kuria mari na kogwo it's easier to get them na tukirikiriria ndeto cia witnesses ni twaugire ati executor wa will no akorwo bado ari witness na tukiuga agikorwo a witness is a beneficiary no muhaka hakorwo na another extra witness uria ni competent ni tondu taugire na ni tukwona hau shortly ati aira magikorwo no mo beneficiary no hakorwo na conflict of interest mundu ucio no ukore akiheana ndeto iria itari cia ma nigetha atuike wa kuigwatira indo iria ciandikitwo haria kogwo agikorwo ni ara gain kumana na will iyo it is advisable na watho ugite ni hagie na mundu ungi independent kana competent mundu utari na kindu aregwatira kumana na will ino nigetha a verify signature icio na tugikiaragia na tugithianga oega fio ndeto cia witnesses na tukiuga witnesses no muhaka mone signature na hau niho taugire andu aria mari na wathe wa maitho kana andu aria matangihota kuona maita maingi no makorwo matari
competent witness kana matari sound witness ni tondu matingihota kuona mundu agisign kana matingihota ku verify signature ya mundu tondu ni rafatara site na koguo maundu macio nimo twa discussire hindi iria twarikagia last week but one true no mothe no nyende twerere hau tuke uhoro wa musainire wa witnesses kana airaya turauga more than two ri magisaina haria masainaga na njira iriku ririkana mwandiki wa will twaugire agisaina signature no ikorwo handu hothe so long as signature yo intention yayo ni ku validate will yo na ni twaheanire example tukiuga ugisaina for example ta mundu uria wariganirwo ni gusaina will agisaina iguru wa envelope ekerete will envelope ini na gasil agicoka kiririkana dana saina will yo agisaina haha iguru igoti rikiuga will yo they signed ni tondu signature no haria yekiritwo ti easier go confirm intention yayo yari iriku mundu no assign intention yake ri go confirm ati document yo ni yake no ikiretwo iguru ndungi confirm kana ira verify maundu maria mari thiine wa will kana ira verify bahasha yo ni yake kana irauga bahasha yo ni yake koguo signature teo no ikorwo itari valid no agikorwo ikiretwo thiine na nitwonire ati kuri andu angi masainaga na musainire tofauti kuri angi mandikaga yours truly kana maundu ta macio so long as inscription iria cikiretwo haria ni cia ku make sure nishia validate will yo then eyo no yo irita signature na no twakiugira signature itire format kuri mandikaga ritwa kuri mekagira sign kuri mekagira stamp ina ritwa riao na kuri angi mekagira thumbprint so whichever mark watho ugite horo wa mark whichever mark ile mundu ekirite hau no yo irita will koguo gwoka mwena wa witnesses no muhaka testator kana mwandiki wa will akimiandika witnesses makorwo ho mone signature rio na magisaina masaine in the presence ya mumiandiki koguo ne kuga ndungiandika will ucoke onengere kuria kana andu aria matwaraga document mathie matwarira witnesses wenyire kana mathie matwarira witnesses utari hari ori witness ucio agisaina hau no muhaka ukorwo ho ukonfirm ati niwe wa sign true na koguo witness uyo tugire no muhaka makorwo mari at least andu eri andu eri to muhaka masaine at the same time koguo ne kuga no ukorwo na person A okay sign yo muthi locio person B okay sign to muhaka aira aya eri masaine at the same time but odole magiriro ne gweka no muhaka ma make sure ate ni ma confirm signature no ne ya mwandiki wa will na ni twaugite agikorwo ni makora will we signitwo ni hari kindu twaugire acknowledgement ate mwandiki wa will no muhaka a confirm ate will no ne signature no ne yake na niwe wa signire tondu agikorwo witness ya matigo sign at the same time ni kumaanisha will no ndingi sign maita meri ni testator koguo mundu umwe either hota gukorwo ari ho igisainwo kana eri mahota guka already signitwo so that means all the eri kana makiria ya eri magoka kwa acknowledgewo koguo eri magoka person eyo kakerwo signature no ni yakwa na ni ndira signire na kiaga sign go confirm uguo person B yoka nake akero signature no ni yakwa mundu uyu person ya rokire ara sign na ndira mu explainira na koguo nayo ge sign ula sign go confirm ati ni ndako explainira ndeto icio koguo witness magi sign na niyo twitaga attestation no muhaka masign in the presence ya testator now toguo bugete agikorwo mwe wa witness kana both of them ni beneficiaries kana ni amwe aria maristetwo wiru-ini ati nimo makwigwatira indo kumana na wiru iyo andu acio aria na masign ta aira no muhaka gwethwo aira angi eri who are competent matari na interest na wiru iyo nigetha wiru iyo itwike valid na koguo
will one of the witness agikorwo ari beneficiary na sign na will iria na hage gukorwo na an extra witness, then will egukorwo iri invalid nita gukorwo will esignitwo ni mundu umwe. Niguo koguo no muhaka aira mage sign ma make sure ni ma sign with those formality ati ma sign mbere ya mumiandiki na ma sign matari na interest na will iyo, na angikorwo mari na interest kana ni beneficiary no muhaka kugie na mundu ungi independent and competent uguka assign as a witness nigethe tuike valid. Niguo na koguo nitwagwetete last week but one tukiuga will hindi iria yandikitwo ni kuri na presumption kana ni kwioyagirwo ati will iyo ni nyandike na njira iria yagiriire na ni signitwo na njira iria yagiriire. Angikorwo will iyo ina ira, angikorwo ina mumiandiki ni asignite, watho ugaga will iyo watho umioyaga ta iri nginyaniru. Niguo no angikorwo ti nginyaniru, mundu uria rauga ti nginyaniru noe wagirirwo guka kuheana itomiria iratuma auge ndikinyanirite. For example, mundu arora one person A na person B ni witnesses, ndungihota kumenya kana ni beneficiaries. Koguo mundu uria umoi no kiuga he mundu uyu ri ndagirirwo gukorwo agi sign ni tondu mundu uyu ni umwe wa aria maragaya na koguo tondu hatia signirwo ni mundu wa gatatu will iyo ndikinyanirite. Koguo mundu uria urageria kuonania will ino ndikinyanirite ikiro niwe wagirirwo guka na uira uria ararira enaguo. Na koguo there is that presumption. Undu ngigenda kugweta ni kuri hindi twagwetete ndeto cia codicil. Tukiuga codicil ni annexure kana ni document ingi ni nyitirira ya will yukaga kwa amend either the entire will kana some paragraphs thini wa will iyo. Na will musainire wayo kana codicil musainire wayo na formality ciayo no formality cia will. Koguo maundu maya mothe turario horo wamo makonainie na will. Mundu agithie kwa medical paragraph karia kamwe no muhaka codicil iyo irumirire formality iria wahuthirire hindi ria wandikaga will. Koguo hakorwo na na witnesses, ikorwo iri written, hakorwo na witnesses masaine makorwo mari more than two and all that. Koguo maundu macio mothe okaga kama replicate thini wa codicil. Tareke tobe turani hau ha codicil turani atiriri tukiandika riu annex channel ri na ndakenda gucenjia some paragraphs no ginya witnesses aria ma witnessire ngiandika will o acio o makorwo nio megukorwo ho riu ngiandika codicil. Acha tomaka witnesses makorwo mari the same. Actually ira make reference kuri will iri yandikitwo. Ikauga will ndandikire mweri 3 wa gatatu 2025 ni ndacenjia paragraph 2 ya disposal ya mwiri thini wa will iri ndandikite ngauga ati mwiri ugathikwo no ni ndagarura meciria na ndacenjia paragraph ino ndauga riu mwiri wakwa ugacinwo na andu aria ma witnesses these changes ni C and D. No andu aria ma witnessete will ya mbere ni A and B. So gwakinya igoti-ini A and B magoka mauge twari ho will ino igisainwo na ni twa witnessire the signature. Na waya nge magoka mauge twari ho codicil ino igisainwo na ni twa witnessire signature. So tomuhaka witnesses makorwo mari the same. But if they are available you can use the same. Great. Yes. Thank you. Tuko tugicokeria kahinda gatari kuraya. Ana thank you ni undu wa gutucokia na thutha na riu guturehe nginya hau watukinyia. Tunashukuru sana. Asante. Thank you. Ana goko studio twina wakiri gicoke wa nyingi ana tukoretwo tukeria maundu makonainie na will ana ukiandika will ana kwa kuandika will maundu ma mothe ni tumaritie muno twambiririe no horo cio ukimenyo na wiru ni ndu gatagati ka maundu mangi maingi maria tuthiite na mbere tugithomete thengi ndu wa gwitikira guthie na mbere ugiturumirire ana ajoke ngikurikane tugucokereria kahinda gatari kuraya. Asante sana na tucokererie na wakiri
twakinya hau ha codicil tukoragia ndeto cia codicil. Yes, actually codicil ni ta will, only that riu iramend parts of the will na hatire ngũrani nene na maundu mothe maria mari thiini wa codicil kana formality. Na koguo icio nicio formality iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ho thiini wa written will. Koguo thaici mundu wina will ni agĩrĩirwo a compare notes. Yes, one document iria ari nayo kana na maundu macio mothe, kana ni written kana ina signature kana ina witnesses na kana ni attested ni witnesses na kinya kana witnesses aria masainite ri ni akinyaniru niguo. Na nda kwirite last week but one he mundu ajirite hari andu mahuthirite kana as a witness thiini wa will, na koguo kana kau gatia kinyetie miaka 18 ko kana kau na mundu ungi mugima nimo mari aira, so definitely will yo ndingikorwo iri valid. Then also ungikorwo uri beneficiary na mundu ungi utari beneficiary then still will yo ndingikorwo iri valid. Na angikorwo inyuothe muri beneficiaries then no muhaka gwetho andu angi eri aria matari beneficiaries nigetha will ituike valid. Koguo icio nicio formality na macio no maundu maria twahota kuhutiriria. Riu ungithie maundu macio in deeper detail riu nikukiri maundu mangi makiroragwo na nikio will ni advisable leke yandikwo ni mundu wina ugi no menyo wa kurora maundu maya mothe nigetha arore kuma haria twambiririe kwaria ndeto cia capacity. Tugioka uhoro wa knowledge and approval, tugioka uguo twariririe maundu macio mothe nginyagia ndeto cia formalities nigetha aka make sure in one document maundu macio mothe ni marorereirwo na gatigirira will iyo ni kinyaniritie ikiro. Mundu no yandikire no ni advisable thie wona wakiri nigetha akwandikire will njega na will in a likelihood ya guga succeed on a challenge. Na koguo hau ni hoto gukinya aspect ya formalities. No ni hari maundu mere gwenda kugweta, ni hari will mithemba iri gwenda kugweterera. Na will ya mbere ni na nikiuria ndoririo ni will ya thindikitwo before ririkana tugire watho wa will kana watho wa magai uria turariririo horo wayo ni the Law of Succession Act ya 1st July 1981. True. No agikorwo kwi mundu wandikite will before 1st July either miandikite June 1981 will yo nayo ikororwo na mutaratara toro uriku na section 15 ya Law of Succession Act yugete will iria yothe yathondeketwo kana yandikitwo before watho wa magai ukite kuruta wira thiini wa Kenya. That means before 1st July 1981 will yo eko interpretwo kuringana na mawatho maria marutaga wira hindi yo. Koguo will yo ndeko interpretwo na mawatho ma thaici tondu ikiandikwo watho wa thaici ndwari kuo na aria mandikaga marumirire mawatho maria mari hindi yo. Koguo tugaga watho ndurutaga wira retrospectively kana watho nducokaga na thutha, watho uroraga na mbere na kungibatarikana watho ucio ni ukuruta wira na thutha no muhaka watho wenyewe uge urarora na thutha nginyagia ha. Koguo will iria ciathondeketwo before then mawatho maria makuhuthirwo ni mawatho ma hindi yo yathondekagwo. Now mundu nake wenja ya bururi na uria atiriri will iria yandikitwo mundu ari nja ya bururi wa Kenya. Tondu remember watho wa Law of Succession Act urutaga wira within the country. True. Thiini wa bururi wa Kenya. Koguo angikorwo wi China, wi Germany, wi US, wi mabururi macio mangi no athie wandika will yo ni gukorwo iri valid. Again section 16 ya Law of Succession Act ni heanite scenarios icio. Ikauga angikorwo will yandikirwo nja ya bururi ni hari maundu kadhaa ungirora. Undu wa mbere ni watho wa bururi ucio yandikirwo. Ku yandikirwo ri will yo ni yandikwo kuringana na mawatho maria mararuta wira thiini wa bururi ucio. Ucio ni undu umwe ungirora. Undu wa keri
no wage kurora matho maria mararuta wira ku urore mumiandiki mumiandiki ri hindi yo miandikaga ri ari citizen wa bururi uriku agikorwo ni Mukenya ri wiru yo ni ekirwo kuringana na mawatho ma bururi wa Kenya. So ndorarora kuri andikira urarora mumiandiki mumiandiki akimiandika ri ni arumirira mawatho ma bururi wao. Yes. Ocho, that's another consideration. Undu ungirora ni agikorwo ukorora mumiandiki ri na ndukorora bururi uria arandikira ri indo iria ciraheanwo thiini wa wiru iyo ri ciriku na kuri indo icio iriri wiru ino ri ni iratwarana kuringana ikira urarora indo iria araheana ciri bururi uriku agikorwo araheana mugunda ri mugunda ucio wi Kenya mawatho ma bururi wa kuria mugunda ucio riri ni marumirirwo thiini wa wiru ino tondu ungiririkana hindi ria twaragia ndeto cia indo ithatu kana maundu matatu maria mundu egwatagira indo ataguthie through the will. Yes. Agikorwo matho ma Kenya marauga indo cia sacco na cooperative icio itiheanagwo na njira ya will. Niguo Waciikira wiru-ini uri America ri indo icio no iheanike kuringana na mawatho ma Kenya. Koguo urarora indo iria iraheanwo na kana kuringana na indo icio, then wiru ni gukorwo iri valid. Now undu wa gatatu kana undu wa kana ni ukorora mwandiki wiru ri akuireire ku mawatho ma kuria akuireire kana mukui kuria agisaina wiru iyo kana mukuiri agisaina wiru iyo ri yasainirwo ha. Yes. No andikire wiru Kenya uthio misainire America ucoke uhurukire America. No andikire will America okay sainirwo Kenya witnesses ni a Kenya no uhurukire ya ikiro cia mawatho ma kou akuireire kana kou asainire. Koguo mundu agikorwo na scenario ici igiri, either will yasainirwo kana yandikirwo before 1981 1st July, then mawatho ma hindi yo nimo makuruta wira. Agikorwo yasainirwo nja ya bururi, then this for consideration no citumike ku validate wiru iyo. Na koguo wiru iyo ikororwo kana ne nginyaniru kuringana na maundu macio mana. So agikorwo hari undu umwe ukinyanirite wiru no ikorwo iri valid. No agikorwo hari undu umwe urameikia cha, so for example no aheana indo waheanite thiini wa donation motis causa no ririka tukiaria ndeto icio no aheanite kindu in contemplation of death. Na no acoka wagikira wiru-ini gioka guku bururi wa Kenya kindu kiu gitiagiriirwo gukorwo wiru-ini tondu ti kindu giaku. Koguo wagikira haria wiru yo ndigakorwo iri valid ni tondu indo iria waheanire already citiagiriirwo dogi dispose na njira ya will tondu twonire cithiaga na njira ingi tiga ya mawatho ma succession. So koguo icio nicio factors iria iroragwo hindi iria mundu araria ndeto cia a written will. Na koguo maundu macio mangikorwo makinyanirite, then will ni gukorwo itari contested kana no korwo ni contested, chances cia guthie through they are very high. Na koguo hau niho ngwenda turikiri ndeto cia written will na formality yacio. Nigetha the next subtopic igwenda tulore will no wakiandika na iri na maundu maya mothe ungimieheria atia. So undu uria tukurora next ni revocation, alteration na revival ya wills. No amiandika no kumikanja ni urenda kumicenjia na kaneria uragite ungimiriukia atia. Thank you. Yes. Asante sana, tuko tugicokereria kaida gatari kuraya nigetha tukiigue riu iyo akiandika ugiciria kumikanja, wicirie kuminina, wicirie kumieheria, no ria hihi oyo wandikite ungiciria kumicokia kungithie atia ni kahinda gatari kuraya. Wakiri nigetha tuhane turatiriha tabarira ya muthenya wa umuthi ni twakiaria na twakirana ni twatiriha maundu mege maini riu na wandiki
na kira kingigituma will yaku ikorwo valid. Yes. Riu kaundu kangi wakorwo wagweta. Kaundu kau ndagweta na no tukekira introduction yo muthi nigetha tugakambiriria wega next week. Neguo ne gwakinya handu no andika will yo ni njega ni nginyaneru aira mari sawa, witnesses me sawa, indo ciothe cie sawa, executor ko sawa. So maundu mothe wa miroro uguo ukona riu maundu maku ni mega. But tumiaka twathiathia uguo gukaumira kaundu kona aca andu turabatara gucoka tuthie turore ringi na gugakorwo either urenda ku overhaul kana urenda gucenjia will completely. Andu aria waheire indo ni makurakaria thutha miaka iganona na riu matiragukenia anymore na ndurenda makorwo will-ini yaku ni urenda kume-revoke. Ukume-revoke na njira iriku kana will iyo ri ni hari tu indo wona wendie na turi will-ini iyo na koguo no atwendia koguo aria wahete matigakinyirwo ni indo icio ni urenda kweheria indo icio thiini wa will nigetha uciri distribute kana nigetha aria makwaga ri maheo indo ingi urenda kwika amendment kana alteration. Ugwika alteration na njira iriku kana kwa medical ri ukwa med na njira iriku na no ugiona riu ndukwenda will maundu maya makwandika will riu no acenjia kanitha kanitha ria waingira ni akwira ni urathetha gikuo na koguo ndukwenda maundu maya ma will ukwenda kahuruka uguo tari will na will no amiteaniria na kuka no ameikia na kuna ariganirwo niyo na will no ungigacoka ucenjie meciria ri wende kume-revive ri ukamiriukia na njira iriku. So riu macio nimo maundu maria tukambiriria next week. Na nitugite ati will o yothe na no nyende muthikiriria anyite o so long as we moyo will written no umicenjie no umigarure no umiurage ukimiriukagia o maita maingi uria kwahoteka kuringana na wendi waku. Koguo tukiambiriria ndeto cia written will nitugite thiini wa law of succession mundu ni ahetwo wiyathi kana ni muthuri kana ni mutimia ena wiyathi wa kwandika will na no andike will o uria angienda no andike will aheana indo ciake o uria angienda na wiyathi ucio wa kuheana indo kana wiyathi ucio wa kwandika will ukanagia hamwe na wiyathi wa kuraga will iyo wiyathi wa kumicenjia wiyathi wa kumieheria. Koguo those two rights, freedom to make a will also comes with freedom to revoke, freedom to alter, freedom to revive. Koguo maundu maya matwaranaga na mwandiki will. Umuthi no amiandika rucio ndiragukenia no umigarure. Kuri mundu aheire mundu indo ni tondu ciana niciokaga kumucerera na tondu akoragwo ari o wika ni andu mage ciana cianeneha igathie. Koguo riu twana tugokaga riu gugicerera cucu kana guka agagikena nituo nituramweheria ihoru agakiuga riu indo twako tuiganona ri nitugathie kuri tucukuru tutu no tucukuru natuo twamenya ati nitwaheo indo tukaga gutu tigacoka ringi cucu nagu kamaika ikarogo makona ndamwandikire mukinana will ino ni ngwenda wicenjio gucenjio na njira iriku. Ni maita maingi andu makoragwo na will magathi igoti-ini makauga aca will ino ri ni acenjetie no mucenjerie ri ucenjagia atia will ino ri ni akanjite nigetha will gutuike ni nganje ri ikanjagwo na njira iriku to gukanja tu gutarura ri rita rimwe ri ku ni gukanja will koya kalamu uthigithe ri ni kuga will yo ti valid ungia will yo meikie mai-ini ri ni kuga will ni atiga gutuika valid ku revoke will irivokagwo na njira iriku. Icio nicio njira iria tukarora nigetha andu mamenye ati agikonenda kumieheria ni hari njira iria watho uricognizete cia ku revoke cia ku alter na cia ku revive nigetha mundu akienda kumieheria ndakamitinangie maita manogo acoke ameikie dustbin-ini acoke thie rogotwo ni mundu okenyitithani na senate
So riu nitugakirora tuone nĩ njĩra irĩkũ cia kũ-revoke na nĩ njĩra irĩkũ mũndũ angĩ-revive na nitugakirora technicalities iria iroragwo thĩinĩ wa mĩkĩre ya maũndũ macio. Thank you. Yes.